Matura ma Kĩiria Ngoro na Gathera me marĩtwa ma mwanya. Kĩiria Ngoro rĩ kĩgumo rĩkĩgwetanio na kũira ngoro, narĩo Gathera Maragwa rĩkĩgwetanio na gũthera. Tondu kĩambĩrĩria gwĩka atĩrĩ. Stephen Mburu wa mĩaka 95 nĩ mwarimũ mũhurũku wĩra kũrĩa ambĩrĩirie gũthomithia o hĩndĩ ya nyakerũ. Haha we hamwe na andũ a itũũra rĩrĩ makĩgeria gũtũcorera mbica ya kũrĩa rĩtwa Kĩiria Ngoro rĩaumire. Rĩu narĩo rĩtwa rĩa Kĩiria Ngoro nĩ tene ithuĩ tũgĩciarwo 1930 kĩndũ gũtiarĩ cioro, andũ mathiaga cioro gĩthaka-inĩ nĩ ũndũ wa andũ amwe gũkorwo makĩrĩa tũrĩku rĩ magathiĩ kĩoro njĩra-inĩ. Rĩu andũ makĩhĩtũka rĩ makona kũndũ kwĩna kĩoro makaiga kũndũ no gwĩtwo Kĩiria Ngoro. Itũra Kĩiria Ngoro he andũ mokaga gũcera moimĩte Mũgoiri magĩthiĩ Thũgũrĩ, mahĩtũkĩte matuĩkanĩtie marorete Kandara. He handũ hakerũragwo, hagĩkerũrwo andũ nĩ mathiaga ho mageteithia, makerana atĩrĩ nĩ ũhĩtũkĩire Kĩiria Ngoro, gũkũ no gwĩtwo Kĩiria Ngoro. Haha kiuga nĩwe warĩ wa mbere gwaka kĩoro gũkũ Kĩiria Ngoro. Nĩ 1948 ngĩenja kĩoro niĩ mwene, ngĩenja ngĩcoka mĩena tondũ tũtioĩ ndoro nĩ ĩrutaga wĩra mwega rĩ, tũtiathingire kĩoro na ndoro, twathingire na macoya. Ĩndĩ no gũkoretwo na igeria rĩa gũcenjia rĩtwa rĩrĩ. No Kĩiria Ngoro rĩ nĩ twacenjirie, rĩu tũgwĩtaga Mũtũngũrũ sub-location, na ũgĩthiĩ kwa sub-chief nĩ Mũtũngũrũ. Kuma hau tũkaingĩra itũũra-inĩ rĩa Gathera. Haha ndũgamĩte nĩ mũhaka-inĩ wa itũũra rĩa Kĩiria Ngoro kĩgumo na Gathera thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na no kũrĩ na angĩ maugaga thutha wa arĩa marĩkagia gwĩteithĩria gũkũ mwena wa Kĩiria Ngoro kwanjia haha ũkĩingĩra na Maragwa nĩrĩo kwanjagia gũthera, na nĩkĩo narĩo itũũra rĩrĩ rĩetirwo Gathera. Rĩtwa Gathera nĩ mũirĩtu wagũrirwo hau Gathera plot hetagwo Gĩthũngũri. Rĩu rĩrĩa agũrirwo hau rĩ andũ ao hatiarĩ kĩndũ kĩngĩ no harĩ hatheri, hatirĩ kĩndũ hagĩaga hau tiga tũhuti ũguo twagĩaga. Rĩu andũ makĩmũria atĩrĩ wathiĩ gũthomera, wathiĩ kũhika o Gathera handũ o kũrĩa Gĩthũngũri handũ hatheri hatarĩ kĩndũ. Rĩtwa Gathera rĩ ngwĩciria rĩoimĩte handũ andũ mendanĩte mũno na nĩ marĩ na ngumo mũno tondũ nĩ makoragwo menda-inĩ na nĩ matheragia ngoro kaũndũ kau. Aingĩ a aikari gũkũ nĩ arĩmi makĩrĩma marigũ na kũiga mahiũ. Nĩ matũũra mahoyanaga mwaki kuona nĩ marigainie, ona gũtuĩka nĩ gũkorwo me mũhaka-inĩ wa icigo mbunge igĩrĩ. Rĩmwe aikari marauga nĩ mekoraga mariganĩire kĩũthii wa na mbere. Ta rĩu Mũtũngũrũ primary ona ngari ndĩngĩingĩra cukuru, ona kana kangĩrwarĩra kũu no gakuirwo karehwo nginya rami-inĩ, no ngari ndĩngĩingĩra ya Mũtũngũrũ. Kũu nĩ kĩgumo kana nĩ Maragwa? Kũu nĩ kĩgumo. Nĩ tũrehoya o ũguo tũrĩ thirikari twĩna mbere kũnyitĩrĩra arĩmi aitũ, okorwo nĩ mwena wa iria, okorwo nĩ mwena wa kahũa, okorwo nĩ ta kĩganda kĩhaha gĩgwĩtwo factory gwĩtwo Gĩkiuga, nĩ tũrebanga ũrĩa tũkũmĩũkĩria na nĩguo andũ matige kũrutaga kahũa kũrĩa Ngĩnda magakarehe na gũkũ rũgongo. Twathiĩ mwena wa ICD, twathiĩ mwena wa mabarabara, twathiĩ mwena wa mathibitarĩ no tũrarora, na nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria andũ aitũ ndĩmere thabarĩ ndawa yanjagia na ikinya rĩmwe gĩgũkinya tu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩiria Ngoro na Gathera mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.